Ese mwana. Kwenda hivyo. Wewe, sasa wewe. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na timu yake gutharikirwo kanitha-ini mwena wotha ya Nyeri. For us as the ministry is to sit down and make a determination. Should we still continue holding these schools as schools, or should we invest more in the schools that the students require so that they can have all the facilities? Kurina wagagu wa kugomera thukuru cia gikiro gia C4 thutha wa kunderu wa arutwo. Wale viongozi ambao mchana wanasema wako kwa ODM na usiku wana recruit watu kwa vyama zingine. Sisi tumewaona my friends. Na Bwana Ruto haitakuwa rahisi. Wewe ongea tu na hao watu unaongea nao, lakini ODM ya ukweli itakuwa kwa debe na wewe. Nyumba ya ODM gutoga makiria atongoria makiringa na ciongo iguru ria mwerekera wa kiama kiu. Na kuringana na uria twaruta ri ni mwiri uhana ta uikarite kahinda kanene muno. Riu ndonga mundu wa kurehwo tutiguite mundu urite riu ndonga mundu wa kurehwo itura Nigetha hawe twa guku twa area eno tondu area ndo ni tuyaine. Mwiri wa mudurume kuoneka irime-ini ria mai ubuthite mwena wa Kabete. Ndagitari ya Kenyatta makiuga kuringana uria marona matirona ta mangihota kuwika operation tondu tiuma nene na sare thirikari ino itwirwe turire tondu riri kiambiriria tugaga no matuteithie handu na ni turihaga uria makiugaga iriho na tutire turona matundo na mamwe. Na family imwe Mombatha kugirika kumana na murigo wa thire wa thibitari India. Tugocokere ngatho cia mwanya muthenya uyu wa 25 wa mweri wa Januari kana mweri wa mbere mwaka wa 2026 tukumenyithia maria mothe mahanikite kuma kuri gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kuria gwatinda tharikira kanitha-ini uria tugutariria nginya uku kaunti-ini ya Nairobi kuria maundu marathi na mbere na kwigariura. Njitagwo Muriuki wa Mucoki, twanjiririe na riboti kuma kuria Uthaya Nyeri. Igongona kanitha-ini wa ACK Witima gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya thiini wa kaunti yo ya Nyeri nirethararite thutha wa andu matoikaine gutonya kanitha-ini ucio na kurekereria ndogo ya guita maithori undu umwe na kurathukia mishinga igongona-ini riria rigwikinyitio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua. Jaji, oya! Wapingia hivi! Ese mwana. Kwenda hivyo. Wewe, sasa wewe. Gario ya gario. Etuko tukumenyithia na njira ndikiru mamwe ma maundu maria maumanire na tharikire okuria mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri
Kogena kuo ndeti ya gutigirira arutwo a grade ya 10 ni maingira thukuru cia senior na gicunje kia 100% igithii na mbere. Uhoro uria utaratarĩrio iguru ria thukuru iria itamukirite arutwo kana ire na arutwo anini muno gukira uria ufatie ndurarĩrĩrio. Uhoro uyu wehiriirie thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa C4. Ministry ya gĩthomo kiuga nĩ ĩtĩkĩrĩte ihoya rĩa thukuru kuoya arutwo makiria ya uria kana mafatie nĩ gukorwo kurari na kirari utheri. Mwaka muhituku gutiari na arutwo maingirire kirathi gĩa form 1. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria. Mihango ya arutwo a grade ya 10 guthie thukuru cia senior ikirika kiumia gĩa gatatũ kuria thirikari yoereire gukinyira arutwo aria mari mĩciĩ-inĩ na gutigirira othe 100% ni mathie thukuru kuri na kĩrĩro gĩkirĩte thukuru-inĩ imwe ni gukorwo itamũkĩrĩte arutwo kana aria mokĩte ni anini muno. We are still waiting, uncertain, not knowing when they will come, and the arrangements that we are supposed to make cannot be completed because we do not know how many are coming and whether they will come or not. Kiriro gĩkĩ gĩakĩrĩirie thukuru-inĩ cia gĩkĩro gĩa C4 kuria amwe a arutani thukuru-inĩ ici monekete nginyagia makĩhungura matũra-inĩ gwetha arutwo moke thukuru ciao. Right now we have only 5. Tutiramenya ciana iku na no turathumana na cibo ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe ku campaign for the population. Uyu ni undu werĩgĩrĩirwo ni gukorwo mwaka muthiru thutha wa arutwo guthura mathukuru. Ministry ya gĩthomo ni yahithũririe ati hari thukuru 9,750 iria ciarĩ na mĩeke ya grade ya 10, thukuru 5,000 itiarĩ na mũrutwo ona ũmwe wacagũrĩte guthie kuo. You are also aware that there could be some institutions where students did not make any application to enter those institutions, and that is because the government policy is that we allow students to choose which schools they would want to study in. Arutwo marĩkia gwĩtwo, Ministry ya gĩthomo nĩ yahingũrire mĩeke ya arutwo gũcenjia thukuru iria metĩtwo na kũria thukuru iria mangĩenda gũthie, na ũguo nĩguo mathukuru marĩa manene mekorire na mahoya makĩrĩte ona mĩeke ĩrĩa marĩ nayo. Grade 9 students had a choice of 12 schools. They were to do the best of 3 in C1, best of 3 in C2, best of 3 in C3, and best of 3 in C4. And the system was placing these students in the schools of their choice. In other words, if the students did not choose your school, the system would not place them in your school. Minister wa gĩthomo Gamba Migos nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ metĩkĩririe ihoya rĩa mathukuru kuoya arutwo makĩria ma arĩa matũmĩirwo nĩ thirikari. But some of the schools indicated a capacity that is slightly higher than what they used to do, because in high school, in senior school currently, we did not have Form 2s. So the argument was, because we don't have Form 2s and we have capacity to have a class, say, of 500, could you allow us to add 200 students, which was within the capacity that would be accommodated by that particular school. Gatagate ga ciũria cia ũrĩa thukuru ici itonete arutwo kana iria irĩ na arutwo anini muno ibatie gũthie na mbere, Ogamba augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa thukuru ici gũturanĩrwo. Remember, we do not have Form 2, so they'll be remaining with only Form 3 and Form 4. What that it means for us as the ministry is to sit down and make a determination. Should we still continue holding these schools as schools, or should we invest more in the schools that the students require so that they can have all the facilities? In other words, can we mop up or merge the schools so that the schools that are called schools have the facilities that they require? There would be no point to have a school with 10 children where you have a headmaster, you have a classroom, you have a watchman, you have a teacher. It doesn't make sense. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egi Wangui na riboti yo. Ngwatanĩro ya aciari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu nĩ maratetia thogora wa igũrũ wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ marĩhi mahithanie ma bithi na marĩa magathĩkĩtwo nĩ arutani anene. Maugĩte nĩ mũhĩnga ũcũngĩrĩirie namba nene ya arutwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ rĩrĩ mathomo manyitĩte thinga tamu-inĩ ya mbere ya mwaka ũyũ. Hamwe na mangĩ nĩ maratetia kana nĩ marateta kumana na marĩhi ma igũrũ ma nguo cia thukuru kana uniform, hamwe na marĩhi ma loka cia arutwo, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũrongerera thogora wa mathomo. No makaya mao maroka rĩrĩ bunge ya bũrũri ĩranĩire gũkorwo ĩgĩthagania gĩikaro na ministry ya gĩthomo gũtuithania ndeto ĩno. Wanawekwa kando, wanaambiwa wakae kimya. Maamuzi makubwa yanafanywa
nyuma ya pazia bila wazazi kujua, bila accountability, bila transparency. PTA na BOM wakinyamazishwa, mzazi hana pa kukibiria. Oversight ikikufa, abuse inashika kasi. Ndio maana sisi hizi illegal levies zimeendelea bila mtu kuuliza maswali, wazazi wakiumia, watoto wakipotea. Kwa JSS mambo ni wasi. Wazazi wanaambiwa wanunulie watoto wao rockers na desk ni kama wataenda nazo nyumbani wakimaliza shule. Ati mzazi alipe furniture kwa shule ya umma. Hii ni noma. Rockers na desk ni basic stuff na hazipaswi kulipishwa mzazi anaye haso kila siku. Hizi ni vitu zinapaswa kufadhiliwa na serikali kupitia public funds kama NGCDF ya Roysambu. Turera mutongoria wa bururi Honorable President wito Mheshimiwa Ruto tafadhali aigirire maundu maya tondu ni turona ground ciana cia mutheni ni citarathoma. Now we had enjoyed miaka over 20 ya free education and our president niare thirikari ni icio ciothe igire both. So we are calling for this government warudishe free primary education other ciana ciothe in this country as is their right mahote guthoma. President to nera heani directive ira turahoya ahuthire njira ciothe angihota niguo ciana iria ciemecie cithie mathukuru-ini na ni ciana ciothe primary school iria marathire grade 10 ni ciana ciothe itarathie thukuru as we speak thini wa Roysambu constituency na niki hakinene muno so turahoya na gitio investigative authority tondu twaheana maundu maria tukwenda magarie muno ku investigate ginya lifestyle ciari mwamwe ya nene thini wa mathukuru ma maitu marikara maisha manene muno ni undu wa mbeca cia ciari na ni kiriro kinene muno twina kio thini wa Roysambu. Tugatigana ciĩgiĩ gĩthomo tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũteti kĩama-inĩ kĩa ODM. Njatũkano cia ũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ thutha mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Osotsi kũmenereria makinya ma mũtongoria wa kĩama Oburu Oginga makuga atĩ nĩ aratabania mĩario na ciama ingĩ cia ũteti ta UDA nĩguo kũbanga ndama cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Kũringana na Osotsi, ihenya rĩrĩa atongoria amwe a ODM marĩ narĩo rĩa kũbanga ngwatanĩro cia ũteti nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie kĩama kĩu kũharagana ona makĩria, kũrĩa ongereire atĩ nĩ kũrĩ na njama ya kwaga gũkuruhania atongoria arĩa marenda kũgitĩra kĩama kĩu. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Rere mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga akoretwo agithiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte akiuga nĩ arambĩrĩria mĩario na ciama ingĩ ta UDA. Rĩu mũnini wake Godfrey Osotsi nĩ eyumĩrĩtie kũmenereria ũhoro ũyũ. Saa hizi chama cha ODM wamekifanya kimekaa kama chama cha kubeba pesa kwa magunia kwenda kwa mikutano. Chama ambacho unaona viongozi badala ya kunyenyekea wanakimbia na mandege na kiburi, opulence. That is not the ODM we know. Kũringana na Osotsi, ihenya rĩa kwarĩra ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩrĩo rĩkũharagania kĩama kĩu, amwe atongoria aingĩ marekĩrĩra harĩ kũhingia mabataro mao kĩũmbe handũ ha mabataro ma arũmĩrĩri a kĩama kĩu. Saa hizi hao wanatuambia kwamba ati tunataka tufanye haraka kabla ya mwezi wa 6 ati tuwe tumeweka mkataba. Sisi tunasema hapana, waacha tukuje kwa wananchi tuwaulize. Wanachama wa chama cha tuwaulize wanataka aje. Osotsi oho augĩte nĩ kũrĩ njama ĩrabangwo ya gũikia nja atongoria arĩa marageria kũgitĩra kĩama kĩu na mabataro ma membao. Wale watu ambao wanazuia chama kusambaratishwa ndio wanataka kutengwa kando, akiwemo Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Sivuna, Babu Owino, Orengo, Kalebu Hamisi na Ruth Odinga na wengine. Sisi tumesema tutasimama imara. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩ eyumĩrĩtie kũmenereria atongoria arĩa marahũra Oburu Oginga, akiuga ũcio nowe mũtongoria ũtambũrĩtwo wa kĩama kĩa ODM na ararũmĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Wale viongozi ambao mchana wanasema wako kwa ODM na usiku wana recruit watu kwa vyama zingine, sisi tumewaona my friends, na ikifika ile wakati ya kusemesana ukweli, we are going to separate those fellows ambao wanasema ni ODM mchana na usiku
wako kwa vyama zingine. Njatũkano ici cia kĩama kĩa ODM ithiĩte na mbere gwĩthegea rĩrĩ tũrorete kũingĩra kĩmera kĩa ũteti wa mwaka wa 2027 ũndũ ũrĩa rĩũcũngĩrĩirie ciũria cia kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgwĩtiria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thegio Kate. Ahũranĩri ihoto cia o mũndũ nao nĩ matabanĩte icera rĩa thayũ mwena wa Makongeni Thika na gũtwara mateta ma gũkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Makongeni. Kiumia kĩhĩtũku mwanake ũĩkaine ta Dek Munĩko nĩ ekuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte wagagu mwena wa Makongeni ta ũrĩa Moses Ngige anatarĩria. Barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa nĩkuo gĩkundi kĩa ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ matongoretio nĩ Julius Kamau matabanĩtie icera rĩa thayũ magĩkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ na iria irakuruhania maabitha a borithi, kũrĩa kiumia kĩhĩtũku mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuire na njĩra ĩna kĩriga hĩndĩ ĩrĩa ethanagwo nake mwena wa Kisii Estate Thika nĩ maabitha a borithi a Makongeni. Makongeni kũratuĩka mamũrũmĩrĩire kũrĩa nyũmba kũu aikaraga mathiĩte gwetha bangi magĩkora anake Innocent mahurũkĩte hau makĩrũmĩrĩra ũcio mwanake akĩambata kũrĩa igũrũ. Rĩu me kũrĩa igũrũ gũtuĩkaine gũbathire atĩa, no borithi marauga version yao marauga nĩ kũikia ikirie, but postmortem ĩraiga tofauti mũno tondũ kũratuĩka mũndũ ũcio nĩ arĩ na brain trauma before akinye thĩ nĩ ahũrĩtwo, koguo nĩ gwĩciria oragirwo nĩ borithi magĩcoka makĩmũikia. Na ũguo nĩ ũru mũno tondũ borithi magĩrĩirwo gũtũ protect not kũraga mũndũ, ona criminal ena rights yake, ona mũndũ mũicio nao ena rights yake. Wĩra wa borithi nĩ kũnyita na gũtwara igoti-inĩ, wĩra wake wagĩrĩirwo gũthirĩra hau nake jaji athiĩ na mbere. Ũtuĩrwo wenda gũtuĩrwo mĩaka igana nĩ sawa, but gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũragwo nĩ borithi. Aciari onao makĩũrio kwaga gũkira na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra harĩ gũkũmithia njũragano cia mbeũ njĩthĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mũraigua ruo rwa aciari arĩa ciana ciao cithiĩte. Mwanake ũyũ nĩ arathikirwo ira, aciari ake they are very devastated. So ndĩrenda kũkũria atumia aciari mũke mugĩrĩre maũndũ maya nĩgetha mathire, tukorwo na bũrũri mwega ũrĩa tũraikara tukigwa twĩna thayũ, tukigwa twĩ mũciĩ, tutige kũragwo tondũ maũndũ maya nĩ maratũingĩria kĩeha, na ũguo nĩguo mbeũ njĩthĩ ndĩkaumĩra gwĩka kura. Borithi magĩkũmithio na gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa maratungatĩra mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba, ihoto cia arĩa moragĩtwo cikĩendwo ithingatwo. Tunataka kuambia police force ambayo tuko nayo hii Kenya ya kwamba we are under a new constitution, na constitution ambayo tuko nayo saa hii I warrant any police kuua mtu, I warrant any Kenyan kuua mtu, taking a life of another Kenyan. Na wananchi wetu wa Kenya, ni jukumu yenu ya kuhakikisha kwamba mmetafuta haki zenu, kwa sababu huu kunyamaza kwenu ndio wanasiasa wanataka. Ni dhai sitwe na police force, ti police service. Uko na borithi marahũra anake marathaka pool. Okay, oria nĩkũ have fun, have fun, nĩkĩ ũroragwo, nĩkĩ ũrahũrwo. Mũtumia ũrĩa wa Karatina ekũrĩraga tondũ her husband nĩ arahũrirwo rithathi na borithi hau police station, na no kona mũingĩ nĩ maingĩrĩtie guoya tondũ matingĩkĩra borithi ũcio kĩndũ. Tupiganie uhuru wetu. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV, Makongeni Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũgena kwa andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono marĩ na mĩguongo 20 ya njogu mwena wa Namanga mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania. Andũ acio manyitirwo nĩ maabitha a borithi rungu rwa ngwatanĩro ya maabitha acio na maabitha a ũthuthuria a Kajiado, gũkĩrĩkana mĩguongo ĩno ĩkumĩte bũrũri-inĩ wa Malawi. Ĩkwĩrwo acio arĩa nĩo Imani Manase Musumbwe na Jioneka Kenya marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi na matanyĩtwo gũkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũcokia thitango cia thũgũrĩ ya indo cia nyamũ cia gĩthaka. I want to confirm that today we have arrested 2 Tanzanian nationals with 20 pieces of ivory
and 2 vehicles trafficking those ivory within the Kenyan territory at Lubis petrol station. I want to commend the teams which carried out this operation. I want to commend the Lusaka Agreement Task Force. I want to commend the Kenya Wildlife Service Investigation Team Kajiado and also the Kenya Police for a well-coordinated operation to arrest these people. These people have been booked at Namanga Police Station and they will be arraigned in court on Monday. I believe that the wildlife trafficking is going on and we can be able to strengthen our international cross-border operations in order to eradicate wildlife crime. We can be able also to coordinate activities dealing with wildlife crime at the cross-border areas. Kugena kuarimia mashani kuma kaunti ya Embu a zone 6 ni makenereire kuongererwo kwa marihi mao ma mashani kuma shiringi 25 nginya shiringi 30. Itua riri rihitukitio ni arugamiriri a githii kioikene ta gathangarire mungania na rukurire na maugite matuite itua riu gitimenere guteithiriria arimi gwitikira kwabatira hari urimi wa mashani na nginya kwabatiria miturire yao na gutiga kanyamo muhuko. Jenga wa Wambui ni aratariria. Arimi mashani kuma zone 6 county ya Embu menodo wa gukenerera riri turambiriria mwaka wa 2026 thutha wa arugamiriri a ithii cia gathangarire muigania na rukurire kuhitukia itua ria kumongerera marihi ma mashani kuma shiringi 25 o nginyagia shiringi 30. Gitugikaga uguo tondu ni twaugite kiraniro gitu ni kuona ni twaruta murimi ukombore uria ambiririe kurivwa wa kilo na shiringi 2 tugaguthi uguo tuthi tukiona turathi tugiukagirira ikio kingikora kigikeno gietu ta tongoria kurigana na arugamiriri aya matuite itua riu niguo kuhotithia arimi kwa ndandura urimi wao niguo mongerere kiondo kiao gia baita na makahotaga gwitigiria kindu muhuko. Inegene riria ringigauka either kuma mwena uria ringigauka mone arimi yao matieganene na aria engi andu matigecirie company ni waciganane. Company ni riva murimi gikuringana na uria maravota gwikatia kuri kana kwendia manjani mao na kire maranyita. Ni undu ukenereirwo ni arimi makiuga itua riu rihanikite ihinda riria riagiriire makiria riri turambiriria mwaka uria wihwirwo ni moritu maingi. Fino ni gututeria muno nundu taru mbere nicio turatinegwa bateresa na tugatinua sesi na tugatinua maundu manengi koguo ni turakenire nundu cicingithite icio ithano ni kurwamirira mwena ucio twendiwa tukaresa irungi kumundu muni mega niye nengikena muno oguo turaongererwe mbia cia manjani cia mweri na ngacokeria ngai ngatho nundu oguo turekirwe na ngauga kambuni ya KTDA negerie muno wana thirikari igerie muno maturategere batese vindere riagirire mabikana kwina mbura tondu tatu anatwongererwa mbia tutina kiro nundu gutina bataraisa bona sini turegeza kuma 70 kana kwambata. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Gimono Jenga ni ripoti yo toba tuikire ukinyahu tukinyite wona twashokereria ndugathenge mitambo-ini turashokereria na ripoti ona makeria. No gwatira rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860 *281# no ririkane Inoro TV niko muci wa aini othe. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekirite ngũbia nyingi no matuike kiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ
gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time mbĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Itocokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Mombatha guko family imwe kuma kaunti ya Mombatha ni taririe kiriro na kiringiriko kiao thutha wa mwana wao uri uri na ukuru wa miaka 14 gukwama kuria bururi-ini wa India kuria athiite kurigitwo murimo wa cancer ya mahindi na kumana na murigo wa thiri uria mari naguo. Family yo yugite thegia gukorwo ni meyandikithitie na mubango wa SHA matigana guteithika hari kuriha ngarama ya thibitari iria marauge kinyete ciringi milioni 6. Riu family ino ni irakaira thirikari eigirire makiuga ni makinyete muthia magietha mbeca cia urigitani toria Francis Mandi aratariria. Family no kuma mwena wa Kisimani Bombolulu kaunti ya Mombatha makoretwo na ruo na kigiriko kia mwana wao Mirigithinji kairetu ka ukuru wa miaka 14 na karia gakomete thibitari-ini bururi wa India gakirigitwo murimo wa kansa ya mahindi murimo uria maroiga wambĩrĩirie o ta ndwari nini no indi thutha wa kahinda kanini makirwo mwana wao ari na kansa ya mahindi. Ciana nĩ ciathire thukuru bodaboda ĩgĩthiĩ kĩmagũithia magĩcoka mũciĩ na magĩcenjia ũguo magĩthiĩ thukuru. Hwaĩ-inĩ mwana ũyũ gakĩnjĩra dadi kũgũrũ kũrĩa kũire nĩ kũrandura ngĩmũrora kũgũrũ ti kũimbu no mwana no endereire kuuga nĩ araturwo nĩguo nderire nyina muoya mũtware thibitarĩ-inĩ ya thirikari makiuga mwana ũyũ matirona tena thĩna agĩcoka mũciĩ. Acoka mũciĩ nĩguo ndonire mwana ũyũ no arauga nĩ araturwo ngĩra nyina oya mwana ũyũ mũcokie thibitarĩ no mere mamũhũre mbica rĩu matikae ndeto cia kanua. Thutha ũcio family ĩno nĩ yambĩrĩirie gwetha ũtungata wa ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ngũrani ta ũrĩa ithe wa mwana ũyũ aratarĩria. Ahũrwo MRI nĩguo mokire magĩtũrehera shock news iria ciarĩ shocking mũno magĩtwĩra atĩ mwana witũ ena kansa ya mahĩndĩ. Hau rĩu nĩguo twarigirwo ũrĩa tũgwĩka nĩguo ndathire Kenyatta mwana akiambia gwikwo kemo yo ekirwo kemo 3 na kemo ĩmwe ya kostaga 140 nginya 130 hau ũguo. Rĩu thutha wa gwikwo kemo icio 3 tukiexpect twĩkwo operation ya iru nĩguo twakorire iru rĩa kenda gĩtarĩ ya Kenyatta makiuga kũringana ũrĩa marona matirona ta mangĩhota kũwĩka operation tondũ tumor nĩ nene no ndagĩtarĩ akĩnjĩra tungihota kuthie India no tuhote kuhonokia mwana ucio. Family no yugite thutha ucio ni merekeire bururi wa India ende kuu magikorwo tungata wa SHA aruta wira ni undu wa mathire maria matigirwo ni utungata wa NHIF. Niguo thibitari yo yanjirire guku ithui tutioyaga SHA tondu SHA niguo tutige kuoya yari na thire witu kuma hindi ya NHIF na thire ucio ndiri warihika kurendeka mbeca na ni mbeca nyingi na ni iria tutari na rĩrĩa mwanake wakwa amoririe nĩ mbia cigana rĩ mamwĩrire nĩ milioni 6 na SHA-rĩ thirikari ĩno itũ ĩrwe tũrĩhĩre tondũ rĩrĩ kĩambĩrĩria taugaga no matũteithie handũ na nĩ tũrĩhaga ũrĩa makiugaga ĩrĩhwo na tũtirĩ tũrona matunda ona mamwe. Rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩkĩarĩrio wega ĩkĩhota gũtũteithia tondũ okorwo nĩ indo nĩtwendetie na mwana no mũrwaru tukĩmũtwara India twamũtwaraga nĩ tondũ wa gũthiĩ gwĩkwo surgery ya kũgũrũ no akinya kũrĩa maũndũ makĩritũha
Kado mahinda-inĩ ta maya rĩ ena mami wao kũrĩa mami wao nake no mũrwaru kimwe mwerenda 400 kinya 450 mbeca nĩ ciagĩte bill ĩrĩa marute mara expect tuhũthĩre ni milioni 6 tuithwe twita family ni tukwamĩte tondu ni tugeretie biũ ũrĩa tũngĩka mbeca iria twĩna cio nĩ turutĩte ciothe. Hapa ni shida, kila kitu ni shida. Yani chakula hatupati kabisa, ni shida. Kila kitu ni shida. Sisi tunaomba usaidizi sana kwa familia hii. Andu-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gimono Francis nĩ riboti yo tukĩrĩ na mwĩhoko family nĩ gũkorwo ĩkĩona ũteithio ũrĩa marethana naguo. Mũmbunge wa Narok ya irathĩro Ken Kiloku nĩ orĩtie Kenya matige kũmenereria ambunge ao thutha wa kuona aruna ao magĩka wega icigo-inĩ ciao cia ũmbunge makĩria mwena wa gĩthomo. Arauga kũndũ kũmwe Kenya nĩ hĩndĩ ambunge marakũria kwao na njĩra ya kwanjia na nginya gwaka mathukuru, ĩndĩ kũndũ kũmwe thukuru ciakirwo tene icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge. Stanley Mbugua ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũmbunge ugĩte icigo imwe cia mbunge itingĩgaranio na icigo mbunge cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kuona thukuru ciao imwe ciakirwo nginya tũtagĩte na wĩyathi, ĩndĩ Narok nĩ hingo maranjia gwaka mathukuru, koguo Kenya matikaiganania mbunge yao na angĩ. Kuna constituencies ambayo ilijengwa before colonial time mpaka sasa. When I was elected tulikuwa na secondary 5 peke yake hapa Narok East 5, na wabunge wengine wakisema ati tumescrap. Nafikiri unajua hao watu walipata uhuru, so ni saizi tumeanza kuona mwangaza ya uhuru kwa umasaini. So I think we can't say where MPs are getting money kulipia watoto, because for us hatujafika hiyo century. You know, in this country we are not equal. Arĩtio thutha wa ngumo ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũtamba kumana na ikĩro iria ekĩrĩire kwagĩrithia riri wa mathukuru ma Kĩharũ. Ndeto ĩrĩa tũmĩte mũingĩ ũrekereria mbũkĩrĩra kũrĩa atongoria ao makĩmoria ciũria cia kũrĩa maroragia mbeca cia ũthii wa na mbere. Nĩ ugĩte nĩ manyitanĩire na ũtongoria wa matũũra gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtekũingĩra thukuru. Tume-identify ya kwamba there's a lot of kids, karibu maelfu ambao wako nyumbani bila kwenda shule. Kuanzia kesho tumesema watoto wote ambao wako Narok East waletwe kwa DC office na DC awapeleke mashule. Masifu othe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok ya irathĩro nĩ marekinyĩtie nĩgetha gũtigĩrĩra arĩa maraheo basarĩ nĩ akuma icagi-inĩ ciao. Mtoto pengine ama mama ama mzazi ambaye alikuwa ameapply online, akishafika hapa lazima download your form. Sababu hiyo form ndio tunawana majina yake, tunawana mahali alikuwa ameapply, alafu wakisha download hiyo form chief anakuja kusaini. Mimi siwezi verify mtu ambayo simujui wa area within my area of jurisdictions. Amwe arĩa tũraranĩirie nao nĩ matũgĩrĩtie mũmbunge ũyũ nĩ kũmaririkana makiuga mwena ũyũ kwĩna ng'aragu nyingĩ na nĩ maraga mbeca ta aciari. Niĩ njĩtagwo Stephen Lesope Selel, nĩ ngenete mũno nĩ thirikari ĩno gũka gũkũ tũhe mbeca cia andũ arĩa merĩ mũno matarĩ na mbeca. Na mwana wakwa athomagĩra cukuru ya Kitengela Medical oyaga 25 na mbeca nginya cia nyũmba na ciothe iria thirikari marake. Niĩ hakwa njĩtagwo Lucy Maina na nĩ ndĩrakenera thirikari ĩno itũ ya Mheshimiwa Ken nĩ tondũ nĩ aratũtwarithia wega. Tũkire haha kĩroko nĩ gwetha basarĩ ya cukuru nĩ tondũ ciana citũ ciĩna goro mũno cukuru-inĩ, na tũrĩa tũnini aratũhe nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Iria twĩnacio nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ na mbeca, lakini atũnyitĩrĩra na icio kidogo rĩ ciana citũ nĩ ikũhota kũrĩkia cukuru. Ha nĩ ofici-inĩ ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Ken Kiloku, na aikaria gũkũ nĩ mekũimĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha moke monekana nĩ mekũheo basarĩ, makĩria aciari arĩa matwarĩte ciana grade 10 nĩo aingĩ marĩ gũkũ na kũrĩa ingĩ ciana ciao citathiĩte thukuru. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Ekimano wa Nyoike nĩ riboti yo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ikundi cia
uramati wa nyamu cia githaka inyitanĩire na rũhonge rwa KWS gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itabanĩtie mĩhang'o ya ũtari wa nyoni iria cikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Olbolosat kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũmenya mũigana wacio na kana nĩ kũrĩ na nyoni ng'eni igenete gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũmwe na gũtaũkwo wega nĩ mĩthiĩre na mogwati marĩa magũmĩire nyoni ici. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ mĩhang'o ya gũtara nyoni. Ikundi ici cia kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka na makĩria nyoni ikĩnyitanĩra na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ itabanĩtie mĩhang'o ya ũtari wa nyoni iria cikaraga ona kana kũgena iria-inĩ rĩa Olbolosat. Muoroto nĩ kũmenya kana kũrĩ na nyoni igenete mwena ũyũ, o ũndũ ũmwe na gũtaũkwo wega ciĩgiĩ mĩikarĩre yacio na mogwati marĩa macigũmĩire. Mũno mũno gĩtũmi gĩa tũtare nyoni nĩgetha tũmenye rĩrĩa tũrauga atĩ nĩ tũragitĩra indo iria irĩ iria-inĩ rĩrĩ, tũmenyage nĩ nyoni irĩkũ irĩ kuo, cigana atĩa, nĩ irĩkũ iraingĩha na irĩkũ iranyiha, na tũhote kũhimiza andũ arĩa marĩ gũkũ kando ya iria mahote kũmenya nĩkĩ makoragwo nakĩo gũkũ na mamenye umuhimu wacio. Koragwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya ũrĩa maria maitũ kana kũrĩa kwĩna maĩ, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, nĩgetha tũmenye kana maria maitũ nĩ gũthũka marathũka makĩria kana nĩ kwagera maragera, na tena tũkarora nyoni iria ciĩkuo tũkamenya nyoni mũtũrĩre wacio ũrathiĩ atĩa. Tũthiaga tũgĩtaraga nyoni iria tũrathiĩ tũkĩonaga ciĩ mbere itũ, tũgatiga iria ciĩ thutha witũ, ũguo nĩho tũhotaga gũtofautishana iria tũtarĩte na iria tũtatarĩte. Thĩinĩ wa nyoni ici tũtaraga nĩ kũrĩ nyoni iria cikoragwo ci cia gũkũ na nĩ kũrĩ nyoni iria citakoragwo ci cia gũkũ. Kwĩ nyoni ciumaga mabũrũri ma nanja ma Europe na Asia hĩndĩ ya kũrĩa kwagwa barafu yathira cigacoka cigathiĩ cigaciarana, ningĩ ciaciarana cigacoka na gũkũ. Abithaa mũnene wa KWS Nyandarua Paul Wambũgũ marĩ na ataramu a nyoni hamwe nao George Ndung'u magĩtarĩria bata wa mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanio nĩ ikundi 14 igĩthiũrũrũka iria rĩrĩ. Ũtari ũyũ nĩ ũhotithagia aramati acio kũmenya kana kũrĩ na wongerereku wa nyoni, o ũndũ ũmwe na mogwati marĩa macigũmagĩra. Maũndũ marahutia nyoni mũno mũno nĩ ũngania wa matumbĩ. Kũrĩ imwana tũrakora gũkũ iria-inĩ ikĩgeria gwetha matumbĩ ikongania, kana amwe makaiga mitego ĩyo ĩcokaga kũnyita nyoni icio, magacoka magacithĩnja magaciendia tarĩ ngũkũ. Na tondũ nyoni imwe nĩ nditũ mũno, kũrĩ nyoni tuonio haha ĩthiĩte na kilo nginya ikinya kilo 10, rĩu ũgakora nĩ maracikĩrĩra mitego nĩgetha macinyite mathi makendie ta nyama. Gĩtũmi kĩnene kĩa gũtũma nyoni ciume iria-inĩ rĩrĩ kana maĩ-inĩ maya cithiĩ marĩa mangĩ nĩ kũngĩkorwo maĩ macio nĩ machafuka. Ta rĩu gũkorwo kwĩna gĩko kĩingĩ mũno kĩraingĩra iria-inĩ, nĩ ũgũkora nyoni iria itegemeaga maĩ marĩa matheru tarĩ Olbolosat nĩ ciora, na rĩu ũgakora hihi nyoni iria nacio ciũkaga maĩ-inĩ marĩa machafukĩte nacio nĩcio cianjia kũingĩra. Na rĩrĩa tũrauga atĩ ta rĩu iria rĩa Olbolosat tũrore tuone he kaũndũ kagarũrũka thĩinĩ wa nyoni rĩna gĩko mũno, ũndũ ũcio ũgũthi affect andũ. Ũtari ũyũ wa nyoni ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria aramati a nyamũ cia gĩthaka na marĩa matũrigicĩirie gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa nyoni ici cikaraga nĩ kwagitĩrwo. Ngiriboti Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Olbolosat gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter, nĩ riboti kuma Nyandarua. Mũingĩ wa matũra ma Olekesasi A na Olekesasi B nĩ wamũkĩrĩte mathomo mahutanĩtie na marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩine ta Sheria Mtaani, kuona aingĩ matikoretwo marĩ na ũmenyo ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩo gũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ nyongerera ya magoti mahinda kwa mahinda. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Matũra-inĩ ma Olekasasi A na Olekasasi B Kajiado ya Rũgongo, mũingĩ wĩyumĩrĩtie nĩguo kwamũkĩra mathomo megemainie na mĩtaratara ĩrĩa mabatie kũhũthĩra rĩrĩa mararĩha igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya kaunti. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maugĩte matirĩ magĩa ũmenyo wa ũrĩa mabatie kũrĩha, na ũguo ona thirikari ya Kajiado ĩkĩongerera marĩhi maya matikuruhanagio. Anene arĩa magĩũkaga matuĩke considerate. Na angĩkorwo kwĩna ũndũ wa gũcenjia, it's good to have public participation. Tondũ tũrĩ akombori a county. Na gũkorwo wĩ mũkombori wa county nĩ gũkorwo we nĩwe gĩtonga gĩa county, tondũ nĩ ithuĩ tũrakĩmarĩha.
Kwoguo ni ngumoria tutiregete kuriha no at least gukorwo na mutara. Matogeretie mathomo maya makiuga ni mekunyagia ugi uyu matura-ini niguo kuhotithia aingi gutaukwo na kinyi ciegemainie na kihoto kiao. Kabisa watu wengi hawaelewi, hata mimi sikuwa nimeelewa. Leo nimepata proper civic education ambayo sikujua, na nikitoka hapa naenda kupeleka hiyo ujumbe kwa community, nikiwaelimisha vile wakili naye ametupatia civic education about our constitution rights. Wakiri Shadrack Wambui wa gikundi gia sheria mtaani akiuga aingi makoretwo makihinyiririka kuona matiuwi ihoto ciao. Tuguthie na mbere na gufundithia aikaria guku Kajiado kumatara mamenye watho urauga atia, tondu kwina anyonge aingi guku na kiria maturaga mekagwo ni kunyimu kihoto kiao. Koguo ithue tukite tukiugaga munyonge ana haki, mundu aheo kihoto giake, ndukaime mundu kihoto giake, andu matritiwe na haki, usawa na gukorwo na maelewano. Ica ikuhi igoti ria Kajiado ni ririgite gwathana nyongerera ya marihi ma igoti ria migunda kuri thirikari ya Kajiado guteanirio kuona ni mugaru na watho. Twamenya mundu uri aranyarire muingi tukuoya watho tuthie tutumire watho ucio tumuikie ngono. Handu-ini ha Inooro TV kuma Olekasasi Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Egimono Macuka muigi wa matura matiganite mwena wa Muchongoi guku ni thiini wa kaunti ya Baringo ni ururuganite ugetetia thirikari ni kiria ugite ne gutiganirio na kwa gukinyerio motungata mabata. Muigi ururuganite kuma itura-ini riwikane ta Lemaiye nginya tauni-ini ya Kabel makira atongoria a gicigo kiu kuigiririka na gutigirira tafarira iria ifatie kumakinyira ni cia kinyanirio. Tore mwandiki wa mohoro gwitwo Peter Mwangi aratariria. Muigi wa kuma wodi ya Muchongoi woete mathigina ifandiko na kulika kururukana ni kiria mugite gutiganirio na gutirikwo gwakinya ni gukinyanirio gwa tafarira cia ukuria nothi wa na mbere. Arurungania ya kuma gicigo kia ubunge kia Baringo ya muhuro matunganite itura-ini ria Lemaiye na kunyita thafari kinyagia tauni-ini ya Kabel makinaga nyimbo cia kumeneria thirikari na atongoria ria maugite mamatirikite. So this is the third week tukienda maandamano. Na maandamano inamaanisha kuna shida mahali. Na shida ukiona kiongozi anaona iko shida mahali na akuje ground ku address the problem. There is the problem from the leadership kwanza. So this is the dad maandamano na bado tutazidi kwenda mpaka kilio yetu isikike. Lemaiye we lack what we call electricity, last mile connectivity. Lemaiye community have been in need of power for a longer period. The community projects that are in dire need of power. Lemaiye has been promised electricity for a long time, which has not been delivered. There is NGCDF, that is National Development Constituency Funds. We are supposed to get 68 million in our constituency, but what we receive in our constituency is just 32 million. Sub-location, we are allocated to get 1.5 million, but unfortunately, we only receive 500,000. Where is 1 million? Marauga ona thengia ciraniro kuma kuri thirikari cia kugacithio kwa motungata thibitari-ini ya Lemaiye, utambia wa thitima matura-ini, ugacithia wa mathukuru ma muthingi ma mwena uyu, undu umwe na barabara gutiri tafarira orona imwe kinyanirio. The security roads that Honorable Charles Kamuren promised to deliver to the people of Lemaiye, until now hakuna any security road imetengenezwa. The second thing is the issue of electricity. Sasa maji tunataka tuletewe maji hadi kwa manyumba zetu vile tuliahidiwa. Najua hii vitu tutoke barabara kwa sababu ya nini? Tunataka barabara kwa sababu ni vitu tuliahidiwa. Shida yetu kuu ni kwamba Rais William Samoei Ruto alielekeza kwamba wale walioathirika na janga la kukosa usalama wajengewe mashule, lakini kwetu hatukufaulu, hatukufanikiwa. Walijenga mashule za Laikipia West Constituency, the nearby schools, but ukija Baringo
hakuna kitu iliendelea. Riu morotete atongoria kuma gicigo giki ni kumatiganiria makimoria gwika mituki na gutigirira tabarira ici ni ciakinyanirio niguo kumahuthiria muturire. Giribota Inoro TV kuma itura ria Kaber Muchongoi, guku ni Baringo ya muhuro jitagwo Peter Mwangi. Gimno Peter Mwangi ni ripoti yo tugutware mwena wa Kabete guku ni thiini wa kaunti ya Kiambu. Hena ripoti haya kumakania maafitha a borithi kuma munoci wa Kabete ni marutite mwiri wa mundurume umwe irima-ini ria mai maria makoretwo makihuthika kurima itura-ini ria Kamuguga. Mwiri wa mundurume uyu nduramenyekana kuona ni urajiririe kubutha. Riu uthuthuria ni wanjiririe wa kuutambura niguo kumenyeke ukoretwo irima-ini riri atia na kwa ihinda riigana atia. Charles Gekuga wa Kariuki ni aratariria. Borithi kuma Kabete na magiteithiririo ni obitha kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ni marutite mwiri wa mundurume utari uramenyeka kuma irima rimwe ria mai ma kurima itura-ini ria Kamuguga. Arimi aria mahuthagira mai maya ma irima riri guitiriria mimera yao mai neo marahithuririe mwiri uyu na gwitana riu makienda uthuthuria wikwo niguo kumenyeke riria waikirio kuona itura riri gutire mundu utangathitwo kwaga. Mundu ucio tutina mumenya wega tututue kana ni mundu wa kuma kuraihu kana ni mundu wa hakuhi no ekirwo DNA nigetha tumenye. Riboti ndako kia murugongo ndigua kianda nikigagaire tondu nitakuoneka katahe mundu wirima-ini riu ni ndaremwo ni ata kana ni atia tigo guikuruka tigwo tugikirire uira asa ndio ihati mundu urite riu ndonga mundu wa kurehwo tutiguite mundu urite riu ndonga mundu wa kurehwo itura na nigetha twa guku twa area eno tondu area ndo ni tuya-ini. Kuringana na obitha munene wa athari Ngero Kiambu aratariria mwiri uyu uranjiriirie kubutha na agitariria ni ta uikarite ihinda rinene thiini wa irima riri. Timu itu ya Divers ni maingirire na marikia kuruta mwiri ucio na ni mwiri muikaru to ni mubuthu na kuringana na uria twauruta ri ni mwiri uhana ta uikarite kahinda kanene muno. Gutire na mundu uramumenya tondu ona kuringana na gutire ripoti heanitwo ya mundu urite. Ni muthuri no miaka tutingihota kuwa ni ta igana to no mwiri ni mubuthu. Riu moingi urenda uthuthuria baranginyo gwikwo niguo mwiri uyu utamburwo na oho ugiteri ugacirithio niguo marima maria arimi menjete ma mai matikahuthirwo uru na kuiga ugima wa mwiri wa muingi hatikaini. Tungienda gwikwo uthuthuria tumenye ni taku to tariu ni ndamwona ndona ni taku itoititu agokaga ikio hau to ni ta arina wa ya ngingo no twende uthuthuria wikwo nigetha tumenye mundu ucio kana ni kuite itete kana ni guikia reikirio kana ni kuyuraga yuragite mwenyewe. Mwiri uyu ni urutitwo na gutwara nyumba-ini ya kuiga miri ya City Nairobi guku uthuthuria ukianjia urio handu-ini ha Inoro TV kuma Kamuguga Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Egio Gekuga na ripoti yo. Andu makiria 500 ari mari na mothe matiganite mwena wa Molo na ni mabukirite indo cia kumateithiriria gwitwara hamwe nacio ali wheelchairs miti ya gwitwara hamwe na indo ingi cia guteithiriria aria mari na wathe wa kuona. Ni uteithio uri uheanitwo na gikundi kimwe kuma kuri bururi wa Ngeretha aria magunikite na uteithio makiukenerera na njira nene. Ona gukiri uguo ni moritie thirikari ikorwo igithina mbere na guteithia aria mari na mawathe guku bururi-ini kuona kaingi ni mathutukanagio mieke-ini ya mawira na njumba nyingi cia thirikari itiri na njira huthu ya gukirira ona makiria aria mari na wheelchairs magithie gwetha motungata matiganite ma thirikari. Joel Kimani wa Njuguna ni aratararia kuma Molo. Andu makiria ma 200 aria mari na mawathe matiganite mamukirite uteithio uyu kuma kuri muthikabu wa kanitha wa Hope of Glory Church Elbagon Dagitari Davis Gatua unyitanirine na gikundi kimwe gia kuma bururi wa UK. Nituri na indo ici cia kuhotithia
aria matahotaga gwitwara na maguru kumahotithia gwitwara twina wheelchairs twina crutches twina Zimmer frames twina walking frame na ona nituri na white cane ni undu wa aria matahotaga kuona. Muthikabu Gatua augite maheanite wheelchairs makiria ma 300 hamwe na indo ingi cia guteithia aria mari na wathe wa maguru na maitho. Twaheana indo cikirite 500 na andu acio othe turamahe tutekwendia ona kimwe ni kumahe nigetha mathi magetungatire na matungatane na magie na kirigiriro muturire-ini wao. Ni gukwendwo gwikirwo investment njega ya infrastructure na ona gwakorwo ni kuria indo ta ici uguo cingihota guthondeka na thirikari ni tiga gutinda gitwira ati kwina mbia igite kando. I've heard that story for a long time. Mubunge murugamiriri wa aria mari mawathe bunge-ini ya bururi Harold Kipchumba akiaria ari igongona-ini riu oritie thirikari kwarira mitaratara mikinyaniru ya gutigirira aria mari na wathe matinathutukanio. We need to improve to reach to these people, and therefore I take this opportunity to not only thank the people that are bringing wheelchairs but also call upon our leaders and communities. The government Ministry of Infrastructure and Building must have every building accessible, wide doors, enough for wheelchairs, spaces, ramps, lifts. I mean, we must adapt, we must adjust everything. Kuri andu aingi muno mabururi maria mangi makoragwo na maonje na ni ukuona moetwo wega guku ri tuikatare kasiri ona kwandikwo wira ni kuri na thina. Aria mamukirite uteithio uyu maugite indo ta wheelchair na miti ya gwitwara ni kumateithia na njira nene haria mithiire yao ikuhutha ona makiria. Ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata wheelchair mpya ambayo itakuwa msaada kwangu kwa njia kutoka sehemu hii kwenda sehemu ile ingine. Thirikari ithingatitwo kuroboya aria mari na mawathe ngurani makiria mieke-ini ya mawira na kumakuruhania tabarira-ini cia uthii wa nambere handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thiki muno Kimani ni ribotio kuria Murang'a nakuo ni kurari na gikeno na andu mwena wa Kambirwa wodi-ini ya Mbiri guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi igongona ria kuhingura nyumba ya mundurume umwe uria utoire uikaire nje kwa hinda ria miaka itanyihiire 10. Nyumba yo kana mundurume ucio uria uikeneta Alfred Kang'aro augite ndarari no hoti wa gukorwo akiakira nyumba ni kumana na kurituhirwo ni muturire guku aria mena hoti matura-ini magitaro bata wa guteithagiriria aria matehotete gicigo-ini kiu. Taikarite miaka 10 na ndi ndariga goto uyu ngori atiriri kundu guku no kuri Ngai ngarigo tondu ndamwetereire nginoga icoka riu ngiona riu ria ndamuonire ringiona ta ndona Ngai oguo kure nie riu akinduta kuu taikaraga oguo kunyamarika na kwari ona andu muture wakwa urakoraga uhana riu tiguo uhana umuthi mugaruruku nie no njokirie ngatho nitwatete ku rehabilitate ciana citu ciranyuaga njohi na igacoka mawira-ini macio makiria ma ciana 2,000 na kuma hinda twambiririe charity ministry yo nitwakite nyumba cia ukinyira andu ingi muno na muno makiria turoraga andu aria ethi tukora mundu ucio ndangihota kwiyakira ndai na ciana cingi muteithia ni mundu muthinikanu ni mundu withi na ni arabatara guteithiririo nigetha thi thiini wa gikiro kiria kingi na kuma hinda twambiririe ministry yo nitwakite nyumba ingi na ingi nyumba 65 Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia
ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Kuna ando kuma thambitie na mari fresh mathambagia na mai oba kumekira mutuine aso kama itiriria mai ka tutekira kaigana atia Amarillo by morning, Amarillo, I'll be there. Mugoshei mukihurithanagia thani ya ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba Sokanĩrĩria ya Isiraeli nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbandi aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Itwacokereria tugutware kule iharo-ini. Kirabu gia Shabana ni kiraremirwo ni gukorwo gikihinyiriria utongoria wa bao igiri iria iretikiririe APS Bomet kuiganania maundu. Timu ici iratiganire na kufungana bao 3-3. APS Bomet iraigananirie bao ici magithaka na athaki 10 thiini wa kiharo thutha wa captain Chris Wilunda gukorwo kionio kadi ndune ndagika-ini ya 77. Gucanio ino itigarite ndagika 13 ikinya muthia. Ni maumerera makenereirwo ni coach wa APS Bomet Sami Pamzo Omolo kuona pointi ino imwe ira marutire kuma namba 16 nginya namba 15 mare na pointi 15 thutha wa gucanio 17. Guko Shabana makirugamira namba 3 na pointi 28 thutha wa gucanio cia raundi 18. Alama moja na maanisha nini kwako coach? Alama moja ni nzuri sana kwangu na itatusaidia, at least tutakuwa tumeruka. Alafu pia Shabana wanacheza vizuri. So kutoka chini alafu tunakuja kunapiga sare na tuko wachache, then inakuonyesha pia karakta ya timu imekuwa sawa. So na hiyo kitu ndio imenifurahisha. The bad thing ni kwamba players waliingia kwa ni kama ni wao walipewa red card. So naweza sema kidogo tuli take time kwa adjust, na hiyo wakiwa less then tukakosa pia kwa adjust kama players, tujue tuna lead ya 3-1, we need to kuwa compact as much as we try to push them kuwa compact. Walisileki kuwa compact, that's how imekuwa. That is football. Hogene kugucanio cia raundi 17 cia rigi nene ya mubira wa maguru bururi-ini KPL ni irathi na mbere miarao ya umuthi kuria kubangitwo ngucanio igiri. Kirabu gia Tusker kiratanya gukorwo gicokereria kwarikirio hotani riria gigucemania na KCB thutha wa gukorwo gite ngucanio igiri iria thakite ica ikuhi. Coach wayo munene Charles Okere akiuga ni marutite wira na ni metanyite ni gukorwo makigacira makiria na kugia na pointi 3 cia bata. Muthaki Stephen Etiang wa Tusker hata gukorwo king'ethanĩra na kirabu giake kena hau kabere gia KCB agikorwo ni gukorwo gikuruhanio ngucanio-ini ino thutha wa guthamira kuo thikũ igĩrĩ hĩtũku. Harĩ ngucanio ya raundi ya mbere KCB yahotire Tusker na bao 2 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Be tough for us, but as long as mna train vizuri, mnajuanga tu huko mbele itakuwa sawa. So sisi hatujajiwekea pressure sana, lakini kuperform lazima utaperform. Psychologically losing 2 matches in a row is never easy. It brings a lot of pressure in training, even off the pitch.
But again, it's an area that we are trying to use in our wisdom now to make sure that we get it right in the next match. So it's all about the team now. For us to be on the same line, we have to align together so that we get our objectives. Quicker, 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 quicker. Hau nĩo tũkinyia mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho tũgũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũtherũrũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩrekeire wega kwĩhanda thaa 8 cia mĩaraho yana mũthenya mwega niĩ njĩtagwo mũrĩki wa Mũchoki mohoro mangĩota mũtugo na ona cihanda thaa 1 na thaa 3 na thutha mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ũgĩtelefoni wa Werũ wa Nyambura yana mĩaraho mĩega.